Kumana na muhinga wa thoko cia kimabũrũri kuria magetha mamwe ma gũkũ Kenya maregagwo kumana na gukorwo matakinyanĩire ikĩro. Riu ruhonge rwa Karo Thika nĩ rwambĩrĩirie gũthomithia arĩmi hamwe na endia a magetha maya nja wa bũrũri uria mabatie kurima, kugetha na kuharĩrĩria indo cia kwendio nja wa bũrũri. We would like to train and capacity build both the career side of the business and also the business owners on quality, on pests and diseases, on using of plant protection products, disease detection, and every technical aspect, including post-harvest handling. So we're here basically because we like to launch a business plan that has been that we have developed through a support of our partner import promotion desk, and also be able to roll out what we call a training. Dunia inaenda upande wa technology na utapata vijana wengi ule ukulima tulikuwa nao wa kitambo ulikuwa ule rudimentary. So tunataka wakulima waanze kuinvest kwa technology. Kwa mfano unaona technology kama huyu mzee anafanya hapa na inalipa. Hizo ndio sababu wana seti academy. Vijana waweze kupata ujuzi. Endia a makorobia nja wa bũrũri matongoretio ni Wanjohi wa Mũkuria makiuga rĩrĩa matunda mao maregwo kumana na kwaga gũkinyanĩria ikĩro, hathara ĩtirũkaga nginyagia kwĩ mũrĩmi. Gũtua matunda kana mũtware matunda matarĩ mega mena mĩrimũ ni mathiaga maka reject. In fact maugaga wana wakinya mũrigo kũrĩa, mũrigo gũkorwo tarĩ mwega, we nĩ worehaga ngarama ya kũthũkia. The cost comes to you directly. Kwĩ exporter. In fact nake exporter tondũ maita maingĩ matiko marĩhĩte aggregator. Nake aggregator at the back part onake nĩ aumiaga tondũ exporter areka kũrĩhwo rĩ na nengerirwo mũrigo nĩ aggregator rĩ nake gũkĩrĩha aggregator nake. So it ends up nake aggregator ekohe na kaũndũ te kũhingĩtie na kũrĩa icagi na kũrĩa mĩgũnda-inĩ, maybe ndekũrĩte transport kana maybe nĩatigĩtie thiri mũnini wa mũrĩmi onake ndekũhota kũrĩha. Koguo issue ya quality rĩ is very important. Tũtingĩhota kũmĩ-avoid. Thirikari ya Kenya ĩkĩgathĩrĩrio nĩ gwĩkĩrĩra ndawa imwe cia ũrĩmi mĩkana amu nĩ cirakoretwo cigĩcangĩra harĩ gũthũkia wagĩrĩru wa magetha. As I mentioned, our regulations are more stringent and stringent. There are maximum residual level of pesticides that are tolerated into agricultural products imported into Europe. Sometimes there are rejection because we notice that there are residues of pesticides that exceed this level. Sometimes this level is so low that indeed it is better just to ban a certain pesticides and find alternatives. So certainly the move of your government to ban certain pesticides goes in the right direction. Now of course the challenge is to find alternatives and for this we have to work all together. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.